Kariokiwa Josi ya gokoma ndikana wajohiega mathanahirwo na matha wakagoni kana kindu ta kiu uguo ndioi mori oire ri mori njega amwira matha nake akirira hau ndiye ri yako akomapa timudire kumuigua handu sasa kama no atura kwa ithina tukaria tukaunda tukomapa ri is becoming a problem. Yes, ona kumapa thaisi ni kuria ku survive akire guo nurare ni tho survive na niwe kuhuragira rwimbo ru na thuri wenzako nie ni ara maretungumanio muthenya utuku na muthenya muririkane mwana okaga akunjite ngundi ahithite indo ciake hau na konjuria kiona gutikito kena kio takonjora kiona ni magokire kakonjete indo ciako ndungiciona titiona wone moko mane maitho ma mundu macio you cannot see the main spirit cannot just see the naked eyes. He is hiding. He is living in this world. Kwa nini wakujagi wakiwa wamepanua mikono hivi wanakujaga wamefunika? Ni mali yao bwana, wanakujaga naye kwa sababu wakitoka katika kule ndani wanatoka kama Mungu anawajua. Ndio yako kwa moyo ona magatuika ki twagira twezi ate no nginyetie ciana cia kwa wikinyete bado utagere kindu gya kuthi no niki gya kuwi nakyo gutire ndore you have nothing. You have nothing. No kena kumenya ndore kindu ri gya kuba ithe wiri kiro ngikoro wina kyo no kiro ngiumba na gutire kindu ngiumba bati nindirobire mwana ucio ndiramambiri maitho ndironi ria rikirwo ha iguru ona kana ngari ire ni ndirobire kana nona ihwa riria utiri ihwa ringi tari rire ni ndirobire thini wa thi that can only be yours. Yes, atire kindu kingi mange mothe ri na reke nguteithie ngwire handu ha rwimbo ni ruteithagia thuri ingi muno na no mateithagia tondu after all stress iria nyingi ci thiini wa muturire uyu ti maundu maku as a person asa ti maundu maku we wita mundu kiumbe ati we asa ni maundu external they are not even internal. Ni maundu external macio mo marasukuma mundu makamusukuma up to the periphery ginya hari ogwo grieve-ini ni marasukuma mundu maundu matari maku no ungiamba gutikire kia kindu gitagwa health yaku ri mental na physically na psychologically wambe ubitikire care before anything else. Ukabitikira care wanyita todo you will never give you what you don't have. Niguo ndidaga ngikwira ndure iko kaheana kiria utari andore utago kunyathuna ndiraiguire by the way akakaire ni gathi ko ithatu andu atano ni meitite ha rugongo ha 5 ano ngirora wega ni ukuona ni maundu external maracukwa mundu agakinya hau ti kindu kingi by the way. Sometimes it's good first of all wambe witikire care we you as a person. You as a person wakiroke uria ati tondu ni riu ni thaa mugwanja cio tukuri ogwo niguo gwendete ati thaa mugwanja cio tuko ci ngorenja ogiwa ni no inuka thaa ithatu okora kindu gikuonekaga marieri ni akai aikondo no la thaa ithatu ndungikiona thaa mugwanja tondu riu uri kuo matige utawacha hapo kwihurithanirie kwanja ni kuria thuri nginya matariaga they don't eat hawakulangi bwana uko na mundu cia nginya time ya kuria ndari time ya guikara thi na atua kuria ari 77 ati mugate na soda na ndo jucoka ko murega atiri ni ndathie thibitari akaciathire cia ikorokire na ngekora go one touch ahutio ahutagia kurite gukura gucoka ni wandu by the way na turetungumania na watikata ati mwena nyina ngari mutike nyitha kanyamu kanyu mwendie mwikenie ri uracoka waringa thi we kuringa thi uguo kiringa thi uguo atiri undu ungi ni njeragete kuonania by the way ciana baba wakuite maratindikire mamu wao nginya mamu wao arakua we mwene arakua narikia gukua guo hatirari undu ungi ni kugayana kiria giothe giku ti kugayana ni kwendia makagana cie mbia ni kugayana mundu aramate kiria magayana ni kugayana ni kwega tondu uri guku ndugithiete kundu ri ni uri raga indo ciaku etiguo no ru imagine kangundu kaku kaharia ngaha ukaiguaga ciana ciaku warika matindika your wife nginya onake atonya irima makirikia gutonya irima within a period of 2 years hatire trace ingioneka ya kindu we wari nakio hatire
aende anga orero goteri wa Mombatha ukarega ukero othiko igere tu othia ikoroga Mombatha goteri wa na humidity yo niguguteithia muno othie kure hare iria-ini ndagitari marakwira hake muthako ucio ndagitari marakwira bokondo gutinda aria tigoni heho-ini tinda hau tigoni heho-ini tondu ngienda tondu waikuruka ngiri icio 10 ukuhuthira guthie Mombatha atiriri ni agikinyira handu itakinengeraga mwarimu mbia ciothe kuriha school fees yake ndirariha yothe yake nie ndimanengeraga mbia ciothe ni ndimanengeraga in installments tondu ndungimenya na gukikara rucio ugicoka na balance magatigwo magibangana kuu ureninä ro gatinda gå kå mũrakaru wona njå getha gå kå ndä mũrakaru gäkanje ngenda kä atä mwarimå nä akwandä nä akå tå manä wä balance atä rä rä karä å ndå må nene å rä kwagä kana ndakå ndehera mwana wakwe tå cunjä inå nake kamwena inå ke hatirä thä na we ikara hau kana ngamwethera ngiri 2 kanengera nyina makahenie mwarimå agũthikĩrĩria icio ingĩ nĩ ikuoneka yes no uri thinda tu utitikanite na maundu magakwe stress ati thata ici urenda gwetha bithi yothe igana kwa igana ndũgakorwo ona ndururu utiganĩtie na wa mwarimu tiguo na mwana ndarathoma muthenya ũcio ũmwe tu na mbia icio aca nĩ twetagĩrĩra midterm agoka na karatathi ni gakiria ma fees balance yes ukerwo ndakanatindi agicoka thutha wa midterm no inyu murire aga school fees ngamwaga bypass ni mukaigua ndiri oku na ciana ciaku ire thukuru citoire thukuru edi baragithoma wewe bypass ithe tukainũka ndani msharipa ndani nyumbani watu thia kunanake ukina rwimbo rũrĩa rwĩtagwo ndũ gũkena enjoy mũtũrĩre ũrenda kwĩbanga na ningĩ kĩndũ kĩa mbere wambe wĩcirie we mwene we wambe wĩcirie we tondũ let me tell you ihinda rĩrĩ tũrĩ by the end ndigũkũhitha kĩndũ gĩtagwo depression kana stress which leads to depression mũriganĩtie nayo ũguo ĩkoragwo yetereire werereke ohani werereke kidogo tu boda yaku nĩ karũrigi kataroneka yetereire werereke ũguo kidogo tu mũtonyanwo na mwatonyanwo na kĩndũ gĩtagwo stress mwambĩrĩrie gũtwarana ũũ nĩ kama ĩgũtwarĩte bũrũri wĩtagwo depression tũkarigagwo nĩkĩ nĩkĩ atĩ ũrahũrire agatũhiga nganaha na ti tũhiga ũrahũrire ũrendaga kũhũra we tũhiga we no tũhiga ũrarĩ na bata na tu tĩ twa Thika Road tũragogeraga hau o mũthenya ho tũragogeraga na ndũnakuo ũrahũrire kaiga ngari ĩraima mwaki ũrahĩra thĩinĩ ũcurĩtio magũrũ we mũkuo dad kaput gone that's what you wanted nĩ ũndũ wa nĩ stress na depression tondũ wa maũndũ marĩa external marakũhihinya gũkũhihinya nĩ ũrĩa makũhihinyire amba wĩtĩkĩre kĩa we mwene waigua amba ĩthe rĩu let me tell you to nginya ona kũu ciana icio ithomagĩra ithomere kũu ũtinda ũtindĩkĩtwo ũrĩ nyina wa ciana atĩ ciana ciake ithomere akadami fulani tondũ ciangania nĩ kũithomagĩra ici matware primary cia public maima primary cia public kũngĩhoteka rĩ matware kĩrĩa matware ciĩtagwo atĩa primary secondary cia public kuma hau matware TVET arute wĩra na moko make na kana marathomithia ĩtagwo atĩa ĩno ya kĩrĩa na ethomagwo GSE akana GCE akana marathomithia icio magoka kwandĩkwo nĩ aku marĩa andũ a moko marĩa ndũrĩte thĩna mũno andũ mariuga wĩ mũrathime athomire athiĩ public athiĩ TVET eka gĩkothi kĩmwe kĩega kĩa moko kĩa engineering mũtumia aragũtindĩka na we wageria kwĩbanga ndũrahota kwĩbanga atĩ o icokia rĩa thukuru rĩa ciana thukuru no nginya wendie ng'ombe 2 o icokia rĩa ciana thukuru no nginya wendie mbũri 4 o icokia rĩa ciana thukuru no nginya ũthiĩ ũgakombe na kwĩna primary cia public irarĩ ciringi 100 ona niĩ ũgũcemania ngĩmatwaranie kwanja kũu nĩ ũkwega mũno kũu tondũ
mwanagia na mwalimu Gikuyu na nĩ hau area kĩrĩ hau tondũ magũrũ ndũrarĩ ũkoma pa nĩguo maica magũtindĩkire nĩguo teng'eririo angarenda mbeca ciake na maũndũ macio nĩ external. I'm telling you they are external. Yes. Macio nĩmo macokaga magoka gũthũkia internal yaku. Yes. Koguo ũngĩhota kwamba kwĩrigicĩria nĩgetha ona mahũra maya ũrahũrwo ma external moka magakora hena rũthingo rĩkoragwo wĩ mũndũ happy na nĩ mũndũ ũrahota kwĩbanga. Yes. Takora rĩ haroni rwa thukuru rwa kuma January nginya January. Tarĩu he kaũndũ rĩngĩ nyona andũ no korwo rĩngĩ na tũbia twa mũndũ let's take for example nĩ mũraruta biacara na biacara ĩrĩa ũraruta rĩngĩ ona ũrĩa ũtindĩkanaga nao mũno rĩngĩ nĩ nyina wa Wangari thitiguo wakoraga nĩ ũroire tũbia kana hena tũbia twa mũndũ kana indo cia mũndũ na ndwĩkĩte atĩa ndũmũrĩhĩte ũigwe nyina wa Wangari agĩgũkĩria ũtukũ Wangari babe ebu imagine sijalala niyo pesa ya Kamau inanisumbua kichwa. Turudia kesho. Huyu mtu amenipigia mpaka simu yangu karibu izime leo. Ameshinda tu akinipigia. Si umsort. Acha nitamsort asubuhi first thing in the morning. Amusoti wĩnake. Kukoba. Atari ukamwira my wife nĩkwendete koma. Tigana maũndũ ma kama ndongera nake reke mwĩra kahũrĩra arĩ niĩ mwĩra kahũrĩra arĩ niĩ yes unaepuka ngori tondũ mũgũkĩra mũikarĩre gĩtanda mwambĩrĩrie kũrania mũgũikarĩra na gũtirĩ solution inyueri reke kwĩrage atĩrĩ unajua nilikwambia mambo ya pesa ya Kamau kalala ukamũria atĩrĩrĩ ingĩrekire atĩa ũtukũ ndondira mbia rĩ ingĩrarutire mbia kũ rĩu ndĩ fresh rĩu njĩra akũhũrĩra mwĩre ahũrĩre mwambia nipigie yes agakũhũrĩra ũkamũria atĩrĩrĩ akakũria atĩrĩrĩ Kamau ũndũ wa mbere ũrega kũhũrĩra ũkahũrĩra mũtumia wakwa nĩkĩ rĩu ndĩrakĩhũrĩire niĩ ngĩkũhũrĩra maita merĩ kĩona ndũnanjoera thimũ na tondũ aramũhũrĩire manana tarĩ kĩana kĩa special ũkamwataka wa mbere akenda gũkwĩra indo twakwa atĩa rĩ ũkamwĩra we botige we ngwenda kwamba kũria na biacara icio mũraruta na my wife ti biacara njega by the way hũrĩra arĩnia mwanaume pigia mwanaume ũrahũrĩra mũtumia wakwa kũmũnegenia nĩ ũndũ wa kĩrĩ for what nĩwe wanekerire mbia biacara na githĩ tito nake I'm the head of my family call me na by the way wambe ũtigane na ũhoro wa mbia icio nĩngũmenya ũrĩa ngwĩka ndũkandengerie rĩngĩ ũkambe gũtinda we wacha ona ndingĩhũrĩra mũkaguo basi wamũthondeka wamũgwa mbere wiki igĩrĩ ndangĩkũndegeria ndangĩkũhũrĩra wambe wethe indo utafutia that is looking for your own peace yes ona kũrĩ andũ arandũrie wakora thaka no nginya wambe we mwenyewe we herothi yaku ĩna bata mũno atarũ nyonire ona ũganda gatagatĩ ka andũ nyonire nĩ andũ 10 anga nĩ andũ 10 atatũ matirĩ na mĩtwe mĩega anga nĩ ũganda nyonire gũkũ gwatuĩkĩte nĩ atatũ ũmwe nĩguo ũkenya harĩ andũ atatũ ũmwe nĩwe wĩ sawa ũngĩmenya njaka nĩwe na gatagatĩ ka mũkũrandũri na mũtumia waku nawe ũngĩmenya njaka nĩwe ũtarĩ na mũtwe mwega no nginya we mwene we umenye kudilu na tumaundu here and there turatwe twaku ukari ukoma pa nginya ati health wise we sawa si unaona mental uko sawa physical we sawa ni rala balance diet wega rali ukoma pa kama utigana na stress izingi aka mwalimu wa gado akaciathire cia ikurukiria ngaki anyita ukiri andu magome hatari reke ngwire muthuri andu nĩ hatari urwaragia mundu no kamutwara thibitari cia goro ni yes ampeleka huko athi ugathomagirwo mbiro wa miro andu ecuragio hau mathibitari macio wiragwo thi ukarorekerio muthenya ikinyite ki ukarora kona muthenya wa mbere oka 60 wa kerĩ oka 117 one wa gatatũ nĩ agũtha merĩ ukamane 20
ukamane 20 na wathi warora mũrwaru waku ndara improve kama ukamane 40 20 yes life continues na harĩkia kũmanengera 20 ũkaharũka bypass na 3 ndona manengera ciothe ũkaharũka bypass na cigana 3 na 3 wathi wakena ũrĩa ũyũ ũbataire gũkena nĩkĩ ũraiga na hĩndĩ ĩyo etagwo kĩrĩa Njeri wa waya kana etagwo atĩa Wanjiru akiuga nĩ kwanyitanire wewe ũgũkĩa moko igũrũ ũraiga nĩ kwanyitanire nĩma kwanyitanire kũnyitanu Raila Mũgonjo